Mbura nene iria irathie na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na gũcũngĩrĩria mwaraho iraiga aingĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro ona kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kũringana na rũhonge rũrũ, maĩ marĩa maratherera matukanĩte na maĩ ma gĩko na gũtiga aingĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati wa korera ona malaria nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makue bũrũri tha. It is my honor to formally hand over critical emergency health supplies from the World Health Organization to the Ministry of Health. These include cholera case management, investigation, and rapid diagnostic kits, as well as water treatment supplies and trauma kits. Ici itanyĩtwo kũnyagio kaunti-inĩ 18 iria ihutĩtio nĩ mũiyũro, kũrĩa andũ matanyihĩire 5,000 arĩa mahutĩtio makũgunĩka nacio. Together, these materials are designed to reach an estimated 5,000 people in the most affected areas. Ministry ya ũgima yugĩte inyitanĩire na thirikari cia kaunti gũthũrima na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩa mahutio nĩ matangĩkĩrwo na ihenya. With the county governments and partners has activated emergency preparedness and response mechanism to ensure that communities at risk receive timely health services. Emergency kits we are receiving today will significantly strengthen our capacity to respond rapidly and effectively to the health needs of affected communities. Na kuona mbura ĩno itanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa gatano, Akenya no mahinyĩrĩirio kũgĩa na ũbacĩrĩri makĩria nĩguo matigekore hatĩka-inĩ ya mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.